Mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa tarĩki 2 mwaka-inĩ wa 2026 nĩguo mũthenya ũrĩa John Wakabi wa ũkũrũ wa mĩaka 60 egũtũũra aririkanaga rita rĩa mbere kwa ihinda inene rĩa mĩaka 20 akiuma nja wa thingo cia njera na kũheo wĩyathi wa gũtuĩka ta mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Ndava-Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga bamĩrĩ na arata makĩharĩrĩria kũmwamũkĩra ta mũthamaki na rĩrĩa ekinyirie rwĩmbo na ngemi ciakorwo ikĩringithio igũrũ na mothiũ mao maihũrwo nĩ maithori ma gĩkeno. Gĩkeno kanyuma ndĩgwĩtĩkagia nĩ ndauma tondũ ngorire ciana ciakwa bau ndakora cia sister ciakwa cirĩ o bau indũngĩte ona ndikũbotaga kwaria no maithori mekumaga tondũ wa gũkena. Niĩ ona maithori marauma ti kũrakara kana ndũĩ nĩ gũkena gũkora andũ makwa me muoyo. Na kũringana na Wakabiũ mwaka-inĩ wa 2012 nĩguo athitangirwo na mahĩtia ma kũhahama kĩmwĩrĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa thĩ na agĩtwarwo igoti-inĩ na gũcoka gũtuĩrwo gũkundĩkĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 20 na akĩambĩrĩria kĩoho gĩkĩ njera-inĩ ya Kĩng'ong'o mwena wa Nyĩrĩ. Cira guothe wacirirwo nĩ ndathiaga kũu na ngawĩthikĩrĩria na ngacoka ngĩinũka tondũ agĩkorwo ithuĩ twakĩthiaga mwea wa Ng'uru tondũ nĩkuo magĩciragĩra. Rĩu maũndũ acio nĩ maratũtũrĩte tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ mũndũ mũtũrĩte nake ũcoke ũigue atĩ ndũkamwona na ti gũkua akuĩte, no nginya ũkĩiguaga ngoro yaku ĩ nditũ kila wakati. Nĩndamobeire njugaga mũndũ ũrĩa wanjĩkire ũguo nĩndamwobera wakorwo nĩndamwobera Ngai njobera wakorwo. Augĩte atĩ mahĩtia maya we ndakorirwo agĩkuruhana namo na akauga atĩ nĩoheire arĩa makorirwo makĩmũthinĩkania thĩna-inĩ ũyũ. Niĩ ndĩona mũndũ angĩona gũtwara mũndũ njera ĩ ndingĩmwĩra atigane nake kũrĩa nĩ icua rĩnini kũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kũu wambeo nguo ciaku kinya mbia kinya ndũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩaku gũkoma nĩ watho kũrĩa nĩ watho warega kũrĩa no kinya ũbũrwo ũrĩe rĩu njera ti kũndũ kwega ona mũndũ ena thĩna na mũndũ akanamũtware njera higo nĩ icui-inĩ na wathiĩ gũtwara mwana athũkĩre kũu niĩ ndamarekire tene tene o kuma 2015 no ndamarekeire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndava Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.